King'ang'a-inĩ amemba 12 a kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathugunda njĩra cia gũthondeka mũtaratara wa gatatũ wa ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũũra ũrĩa ũkũiguithanĩrio nĩ mĩena yothe maracora mbica ya andũ mararia kĩmwe ĩndĩ kũndũ gũtiganĩte mĩario yao ĩronania atĩ aya nĩ atongoria marathiĩ na mbere na kũrutĩra bũrũri ndogo njirũ rũri rwa kwaga kũiguithanĩria. Ningetaka niulize marafiki wetu wote wa kisiasa, wale ni marafiki wa dhati na wale wengine wa kujifanya, tafadhali tukiongea hii maneno vile tu tuliona ya kwamba una whip wabunge wako tukifukuza wabunge wetu katika viti, tafadhali wale wote maseneta wako wa ODM wote, tafadhali uwaambie waunge mkono formula ambayo inasaidia Wakikuyu na watu wa Mount Kenya region. Na kama Senate imeshindwa na hii kazi, Senate tufunge hiyo maneno, walete National Assembly, tukue na wajumbe kila county, tuchague moja, tukue na 47, wakae chini na watatupatia hiyo revenue kama jana. Commission ya ũgai wa kĩgĩna ĩtemanĩirie kamĩtĩ ĩno mĩtaratara ĩrĩ ĩrĩa ĩhokete atĩ yayũkio ĩgũteithĩrĩria kũhorohia ũrugarĩ ũrĩa ũtuthũkĩte. Mũtaratara-inĩ wa mbere, CRA ĩrendekithia gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana kĩa igai rĩa kaunti kĩgayanio kũringana na ũingĩ wa andũ, gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kũringana na bata wa motungata mũgima wa mwĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana kũringana na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩhũthĩka ũrĩmi-inĩ, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana kĩgayanio kũringana na ũingĩ wa mataũni. Mũtaratara-inĩ wa kerĩ, CRA ĩrenda gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana kĩgayanio kũringana na gũthũkanga gwa barabara, ũkĩa wamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, naguo wariĩ wa kaunti wamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana. Maseneta marĩa mũbango-inĩ ũrĩa ũtuthũrĩte mĩrũgamo mĩrũrũ kaunti ciao cirarĩ cicehũrĩrwo kĩgĩna magĩte kũiganĩra na mũbango o wothe ũtemanĩtwo nĩ CRA, makiuga atĩ hatirĩ ona ũmwe kaunti ciao citarate magana ma mamirioni ma mbeca, na gũkĩrĩ ũguo handũ ha mĩario ĩno kũmaguna ĩrathiũrũra kaunti ciao. Majority of these counties who are going to lose appear to be pastoralist dominated areas. As we speak right now, those pastoralist dominated areas are suffering of this acute drought. If you want to talk about reduction, this reduction, for example, Samburu County, will lose 450 million. Atongoria rũgongo rwa bũrũri mehandĩte atĩ megũthing'ĩrĩria maseneta mao manyitĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũgũteithĩrĩria kaunti ciao citigatunywo ona ndururu thengia ya njĩra itiganĩte gũkorwo cikĩhũthĩrwo kũmahenereria macenjie mĩrũgamo yao. Kuyu ambao tuko wengi, hatuko wengi kwa sababu sisi ni wadosi, tuko wengi kwa sababu mashamba yetu ni kidogo, ndio tuko densely populated. Wengine kule kura ni kidogo, na ile kura napiga na ile dedi anapiga ni kura sawa na yeye, na ndio hata pesa tunasema wacha hao wanasemaga wanatupenda watushikirie wakati huu. Mbunge ya Senate etereire kamĩtĩ ĩno ĩiguithanĩrie nĩguo ĩtie gĩikaro kĩa mwanya gĩa kũgeria kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ rita rĩa 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.